Thengi muno twacokereria tabarana iko rucini kuma kumucimana wa IPU TV getwo Mwangi wa Munu kuna thini wa studio tukena Bishop John Kamau wa Cecilia na no turaria nake muno mukiria ciigi mitugo na rimwe ndakune turigiragia kuiganania witikio na muturira turaikara kahinda-ini gaka na muthe turaria uhoro wigie mihumbire muno makiria thini wa kanitha kana kuria we ugithiaga ni undu wa witikio waku turutia ndio magethia kanitha o andu makiriritwa ria kuri hande mathia muthiti hangi mathiaga temple na turakeriria mundu abatie guthia atia na nditeno ndo wa kora mwiretu skati ni ndaihu muno go ni ndaihu wega muno no irono wa CW kana Mothers Union kana Mothers Guild kana icio ciothe no gwecoka kiona yacoka yarengwo mukato wa ikinyo guku rugongo ningi wagitoni indo tutabatie kuona muno makiria muthenya wa Sunday kana muno makiria na gukuja tondu akiri kundu tu riu nikona ni ora mukona ake nyumba ria agituika ningi no agitoni indo ici na gukuja no twakiriguo he na muno makiria ria tukingira thini wa kanitha riu no tukimahure na ndo gutuika mundu oraga ni ndo akagomenya riu umenye cio akirwe winaguo no gutuhe na njuge atiriri ona tiko mahora turamahura ni ku analyze ni kwaria uria thikũ ici maundu maikite atia uria maundu magarurukite na njuge atiriri o toguo ndiratinda ngiuga wendo wa kiambiriria ri ni ukahora kuri andu ingi na ni ho hau tukinyete no ni ngenda kwira andu atiriri ni wega kwihumba wega wihumbe wega we mwanake kana we mwiritu taru Mwangi nie ndingimenya atiriri mwihumbire wanake wa gwika wa kugwithia mifuto ri wa umiriku na ni thirathirite ni thirathirite tuhende kuhendiria kagero kuria rithio na ni thengio kwi Ngai etiguo no woka wakora maundu mangi wathikiriria Mwangi uiguaga maundu mangi gwi kundu taru hindi ndathomaga social media ngiona atiriri Mwangi kwi maundu uikaga ungithie kundu uhurwo ne maundu mau ureka taru ni ndathomaga uhoro wa tattoos Mwangi tunde cigwete tondu ndu nginya thikũ ici ndiwe ni mwiritu uriku gukora atari naki na tatu na indo ni ngania wega biu ni Biblia na nie njugaga atiri ungiona mundu wicorete tatu kwasa tigaga ino ya gucora na karamu yo no ifuteke no mundu rathi gutheca thecwo uguo cindano yumere irute thakamere nie njugaga mundu ucio anjiriirie kuonja hell ariomwo tondu uratheca thecwo uguo thakame yumage na tikindu yani ona Biblia uragia thini wa Isaia niki gigutuma urute bia ciaku ugure kindu gitaraguteithia ugure kindu gia gukumithia ni ta njohi ni ta thigara ni ta bangi kana ona tatuta icio utuburauma thakame kwasa thakame yaku irauma niki nigetha ucore kinyoni nigetha ucore nyoka nigetha ucore ndu miruthi guku na kiugo ni kirauga ati mundu ndagirirwo gukaya kaya ke mwili wake so no andu ndathomaga uhoro ucio ngaona atiriri o tature ni the meaning yayo riu kuri angi macoraga thigigi aingi thigigi ni kuga atiriri mundu ucio ri anohwo njera mundu ucio anohwo njera riu na kuri kundu moaine macemanagia makamenyana riu we umete Kenya ri ucorete thigigi uthie kundu ta America ucemania na gikundi kiu kana China nukorio we kete o niki wako ndore na sababu ya kutosha andu acio magakuhura ona no makurage yani boy ciothe ici mabuibui kila tatu ina meaning yayo riu karigwo atire na kiuria ndakuria ya borikie riu ri niguo ndauga atiriri kwi maundu twikaga oro uguo tutekumenya niki tureka na tutekumenya ni mitego iriku tureigiria koiguo ni twikoraga ona ni tuhoire ngoma kana ngai ngeni tutaciui na nikio andu mecoraga nyoka mundu agakomaga akoragwo ni nyoka utuku kinyugia tiriri tondu he mundu wecorie tatu tondu tunirete tatu nyona kunde tatu muthaka ni tukuhingiriria andu aya othe okonikana tukumahingiriria
dawa iho Mwangi dawa iho na nikio Biblia yugaga atiriri thiini wa Isaia 1:18 okai kuri ni okai kuri ni twaranirie ati ona ngikorwo mehia manyu ni matune ta karakuri kana ta thakame ni ngumutheria na muthere muhane otaira koguo ndenda kuga atiri there is still solution not one made njira citu ona mwathani ugaga cokai magomano-ini make manjira riu nikio ndauga atiri hindi ona mundu mtaru ona kanitha-ini hindi gutari hinya kuhoera andu miracles hindi gutari hinya kuhoera andu breakthrough no riu ni ukoraga tha ici ona mundu no ahoerwo kindu kimwe miaka na miaka tondu riri ona Ngai ni akirigagwo atiriri egucera ku gatagati-ini kau tondu andu aria tuikarite nao ri angi meku magikacira Ngai koguo ni wega twiyuria ati na ta oguo wiki Mwangi ni ruciaro ririku tukurera ne ngwiraga he muini umwe wainire akiuga kurera ni gwika atia ni kwihura photocopy kurera kwihura photocopy sijui kurera ni gwika atia okorwo ni wonaga wi mundu wa bata taru tajira atiriri mwanake uria uracuria mibuto ri na ni agia kana gakahiri kana kau karathiko makonagia kario kanini kanagio kario kanini turekoria tiriri taru Mwangi atumia thiko ici nyona mathiaga saruni na tuhi nio nginya mararuta style iria kai gake ka miaka 7 gekwenjo wakora kai kauga curitwo mire-ini guku yani kiu kiri ni kindu kia atumia nio nginya maramenya style iria mwana ekwenjo ona ti muthuri we no uroga kaheana mwana acoro ihua haha uguo sijui ekwatea acoke mwana ucio ahurwo njuiri tene ndonaga athuri aria akuru nio twahuragwo mangiahuragwo njuiri kiria ona ni thondekaga Mwangi rimwe ni amwanga thondeko no riu tajira mwana wa miaka 7 ri njuiri irekirwo kiria nyamu njuiri itagwate irekirwo yake gwada kuri television tukirekireria taru he kanitha wiriga gukorwo andu makiaririria tondu ni mageragia kurehe mayuthi hamwe makakimethondekera muthenya wao na biciria mekirie thini wa forum biciria mekirie thini wa poster ciao ri ni andu mena sitagwo bikini mesu tondu ingina ti swimming costumes ningina kono swimming costumes ri na nikana ikirite bana indiri andu mekirite guita nyite ita huberita kundu kuingiri ni ukora ningi hau ningi ona tukimane ha kanitha kana ningi tukiuga ndio hana utaratorana nikio ndauga atiriri the love of many shall grow cold wendo wa andu ingiri nuka tondu ru andu matuite Ngai ta murika we actually andu matuite Ngai ta murika wao nikio waiguaga agitwo Sagodi ya jali welcome to video welcome to welcome to worship God manake unajua God amenitoa far hindi ruwa kiroro ri ararutito fari goko mifuto goko no marima you see yani Ngai atwikite murika wadu no wega rede bishop tondu kuria ni guo mararagia ri ni wega tumureheru tumurungagira egoko riu handu ninge tumurumagira kuria nja riu ni ona ndiraria ati riu iguru ria riri uria urari na kuria na ni amukirire Sagodi no nginya riu angikarutu na kuria ri riu tajira ati riri poster teo Mwangi already ni magigi poster ni ya kanitha na ya huru andu mena tukuo twa gwithambira na ni poster ireta andu mathie kanitha riu tajira atiriri Ngai ona kana Ngai fiu ni atwendete ri kai tutangionania wetigeri wa Ngai weha wetigeri wa Ngai twakiata gutina ningi tukirwo na ndeto iyo na ndigagithie swimming na thuti okay ndugitige kuhurwo we maundu ma swimming ri reke tuke twariririe kanitha-ini tuge atiriri andu a Ngai ni magirirwo gukena andu a Ngai ni magirirwo guthakaga tuke twaranirio icio forum-ini itu na tuma kuka forum-ini andu yo ni mathi magethambire mwikira swimming costume mwi Mombatha kana mwi swimming pool kuria murenda gwithambira no tiga gwikira
kiundu kiu king'ang'a-ini kuonia thĩ yothe rĩu niĩ ta pastor ikweri ingĩkĩhũrwo mbica njuge nĩ niĩ host na njoke hũrwo na ciana hau airĩtu mena tũkuo twa gwĩthambĩra-rĩ nĩ mbica ĩrĩkũ ndatũma kũrĩ thĩ ndatũma atĩrĩrĩ kanitha ĩyo ndĩtigĩrĩte Ngai no nĩ ĩrĩa ĩraga andũ atĩrĩrĩ God ajali God ajali we kuja tu vile ulivyo mimi hata God amenitoa mbali na muombaga na yani taro na hario DJ umwe ndiramuthikiriria muthenya ungi program ine fulani akiuga timu ka boys fulani mainaga akiuga ma boys man mainite wega no ungigicemania na otuko aya no mahurire njuguma wicirie ni miko tondu kuinari gospel ni njega but mwihumbire uria mehumbite no menya taru ni ndirikana mwangi ndahonoka ri ndiwe kwihumba wega itanahonoka no ndahonoka ni ndamenyire kugura kagoti ngimenya kugura mubuto nginya andu maguage atiri magenjo kuga anga andu mahonoka ni maheagwo nguo ni kanitha and that was now the gospel ugoci ugacokerera Ngai na kanitha konekana ni cienjagia mundu but today is church changing people church ni iracenjia andu kweli wino ni kanitha iria twa mundu ahonokaga thutha akaheo mweri umwe akaheo mieri iri akaheo mwaka umwe andu makona haya mundu ni ahonokire ni mundu ucio agacenjia aratari ari nao agatigana nao maundu makagira na mundu ucio akonekana kweli mundu ucio ni stable but today ona ni turaruta wira munene muno nigetha kuona ati mwanake ni umana mwena uria na Ngai aromateithia ngugaga Biblia irauga ukahitwaranirie ni tugerie gucoka ni twike uria kiugo kia Ngai kiuga twike uria kiugo kia Ngai oko ni kwihumba ri twihumbe mihumbire ina gitio oko ni guthie kanitha ri ni tuthie kanitha tugoce Ngai twitigirite ari undu ukurite wa andu monekanaga Saturday na guku na arabu kanitha-ini magakorwo mekirite itenge ndu akiona ni mekiraga itenge mwangi mahonokete wega muno ndu akiona mekiraga itenge na niko ngugaga atiriri kabacio marekera itenge magagiuka magagikara mari athingu magakionania gukira uri atiriri mwangi ni wa kanitha no uri akaga ehumbite gutiratwara akiritwo na nikio njugire atiriri andu matigeria gwithutukania tukamenyaga aria marendia miariro tukugaga na tukamenya mutumia wene no thiku ici ru na akuwe ona oge kumenya mutumia wene no ona mutumia pastor no wethe baite ni mathira na ngaucokeria gatho mundu wa guka ni nya ndugitwire uria mundu angigubatara ri angigukora reke nyambe ndimere ni tumendete na ithuĩ turaria tu kuringana ugire ni witikio na muturire wa thi muturire uria twinaguo ni he andu tutubite na ni hau tugothi na mbere na kurora ona next week Ngai atuteithie tu maundu ni maingi mwangi ma kwaririria koguo ni tumwendete na mundu kwenda guthathaia Ngai ni athathaie Ngai Jesu augire atiriri ihinda ni ikinyu aria mamathaga Ngai mamumathe na manake na roho worship in truth and in spirit koguo Ngai amurathime Ngai amwike wega ni njitagwo Bishop John Kamau wa Sicilia na ngoragwo haria githurai kanitha wa Mountain of Deliverance Ministry na twi haria opposite chuma mbili thutha wa kanitha wa SDA ni gukora nyumba hau yetagwo Godho Shege House twiko ground from Mountain of Deliverance Ministry namba ciakwa ni undu wa mahoya kana ushauri ni 0727 455 388 Ngai amurathime na amwige na tucokie baraginyo twethe Ngai na manaroho asante sana thank you muno Bishop mirori no twakorwo twitirira tabarira ya umuthi na utoria wa kioigwa tumana Bishop John Kamau na twakorwo tukiaria maundu meri matatu muno makiria megie mihumbire tondu wa kioigwa kanitha no ugithie ukorwo kiruta muhunjia wega-ine mwega wa mwathani ukorwo ukimuruta thiini wa roho mtakatifu
tole thini wa Roho Mtakatifu ende ndakorwo ngieherera ngonegererie moko-inĩ mega ma Mbui wa Mwangi tuonana muthenya wa rucio ngigwa moyo akurathime na urime muthenya na urime gukumia na ukorwo na muthenya mwega thengi muno.